Mwandĩki mũnene wa athuri aya Joseph Mwarandũ nĩ athingatĩte atongoria mahorohie ũrugarĩ wa gĩũteti ũrĩa ũthiĩte na mbere kwambatĩra bũrũri-inĩ, amu mũingĩ wa Kenya no kũnyamarĩka ũranyamarĩka kumana na ndũgamano cia atongoria a gĩũteti. Vile vizingiti ambavyo vimewekwa mbele ili ndio uchaguzi uweze kuchukua mkondo, vile vizingiti viondolewe, waangalie njia mwafaka ambayo haitaiweka taifa la Kenya katika matatizo hapo usoni. Ningĩ nĩ mathingatĩte atongoria matĩye honge iria ciĩrũgamĩtie kĩũmbe nĩguo gũtigĩrĩra gĩthurano kĩa president gĩatabanio gĩgatiba ihinda-inĩ rĩa thikũ 60 iria ciathanĩtwo nĩ igoti karu. Wazee wanataka kusema katiba yetu inatuongoza na kama tutafuatilia katiba vile nilivyosema, basi itabidi tuwe na uchaguzi baada ya siku 60 baada ya mahakama ya upeo kutoa uamuzi wake. Oho nĩ augĩte mũingĩ nĩ ũnogetio nĩ ngucanio cia atongoria aya na ũguo he bata atongoria maranĩrie nĩguo bũrũri ũthiĩ na mbere. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Kariũki wa Wachira.